Ngai witũ aroheo ũgooci. Nĩndakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ mũthenya ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo tũrĩ hamwe nawe na gũkorwo twetereire mũno kũigua kuma kũrĩ Ngai na gweterera Ngai ũyũ witũ twendete, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Hwaĩ-inĩ mwega, nĩnjũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna ũhotani wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Nĩnjũĩ wikendi yaku irarĩ thaka, na nĩnjũĩ nĩũramenyereirwo mũno nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩaku, na maũndũ mothe makagacĩra nĩ tondũ wa Ngai. Arĩa mohetwo nĩnjũĩ nĩ aingĩ mũno mohoretwo, na arĩa mararĩ na ruo nĩ aingĩ mũno ruo rũthirĩte, na we ruo rũtathirĩte eterera. Ithuĩ ndwamenya kwĩ mũndũ wahonirio nĩ Jesu, wahakirwo ndoro nĩ Jesu Kristo, na ndahonire immediately. Ambire kuona mĩtĩ ĩhana marundurundu, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩamũhutirie rĩngĩ, ũguo no ũkũhutio rĩngĩ, no ũkũhũthĩka hĩndĩ ĩngĩ, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩnjũĩ wĩ mwega na wĩna thayũ na wĩna wĩhokeku wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai na wĩna riri wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngakwĩra wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra nawe niĩ John Gĩthirĩ, na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgĩtwarana nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũkĩigua ũrĩa Ngai witũ arenda, tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri iria Ngai witũ arekereirie, tũgĩkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda tũtaũkwo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Nĩndĩrona nĩmũkinyĩte Jennifer Gĩkonyo koiga good evening church, Kĩtuanji nĩndĩrona nĩtuinĩte in, Ngai akũrathime mũno. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook, Ngai amũrathime, YouTube, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na ngetĩkia nĩtũgũtwarana hamwe wega, twĩna ũrutani ũrĩa Ngai witũ arenda gũtũruta, twĩna kiugo kĩrĩa Ngai witũ arenda tũigue, na mũgambo ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ mũnene, na kiugo kĩrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩ kĩnene tondũ kĩigana o take. Andũ arĩa maragia na arĩa mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩ mũrĩ njĩra nũ ũkoragwo e mũnene. Mwathani arogocwo, tondũ mwaria akoragwo arĩ ũmwe, no athikĩrĩria makoragwo marĩ aingĩ. Nĩ mũrĩ njĩra nũ ũrĩkoragwo e mũnene twakinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gwĩka kĩgeranio. Ngai witũ amũrathime, na ndĩmwĩra mũgĩe na thayũ ta ũrĩa ndatinda naguo, na gĩkeno kĩa Ngai na ũrĩa ngoretwo naguo, na hinya wa Ngai. Ona gũkorwo na hinya wa mwĩrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Ona gũkorwo na mĩhũmũ, ĩra Ngai nĩ thengio. Gũkorwo ũkĩhihia wĩga, ĩra Ngai nĩ thengio. Maũndũ mothe tũgocaga Ngai nĩ tondũ wamo, nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na agatũruta. Nĩnjũĩ thayũ wa Ngai nduonekaga ũguo, nĩ ũrĩ thogora ũrĩa ũrĩhagĩrwo, na nĩ ũrĩ hinya ũrĩa wonekanaga igũrũ rĩaguo, na ngetĩkia thogora ũcio nĩ tũrĩhĩire kũringana na makinya marĩa tũkinyĩte, na kũringana na njĩra ĩrĩa tũgerete. Ngetĩkia hinya ũcio wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte mũno, na ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ ngwenda woe karamu na karatathi, korwo no kũhotekeke, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũkwaria, maũndũ maigana ũna, na maũndũ tũkũrĩkanĩra na inyuĩ, na tondũ mũndũ nĩ ariganagĩrwo, nĩ wega kwandĩka handũ nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. Na tũngĩaria kaũndũ igue kaũndũ kau nĩ gagũkenia mũno, kana nĩ ũrenda gũkamenya mũno, kana nĩ ũrenda gũkaigua mũno, nĩ wega ũkandĩka mathaa, na nĩ wega ũkandĩka ndĩti, na ũkandĩka nũ warĩtie, na wakaiguĩrĩire hau. Ũndũ ũcio nĩũkoragwo wĩ mwega mũno, na macio nĩmo twĩtaga mabuku ma kĩririkano. Ngai amũrathime mũno. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211. No nyende angĩkorwo no ũhote, na angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka ihoya-inĩ rĩrĩ, wĩtĩkĩre gũthaitha Ngai nĩgetha tũtwarane hamwe nake, wĩtĩkĩre kwĩra Ngai nĩ tũkwĩrirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, na ihoya rĩkorwo rĩrĩ rĩu, nĩ tũkwĩrirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ. Ngai witũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai witũ atũgitĩre, Ngai witũ atũmenyerere, Ngai witũ atũhe thayũ. Nĩ kũrĩ andũ mahũrĩte thimũ makĩrĩraga nĩ tondũ wa gũkuithia andũ ao, na nĩ harĩ angĩ tũkwaragia na, nĩ harĩ mwanake tũkwaragia na Reverend Anjĩra arathecirwo na kahiũ na arathira, ndiramenya kana nĩ mwena ũrĩkũ, na no fan aitũ mwena-inĩ wa YouTube,
mwena wa Facebook na tukoiga sorry muno na kuratuika mwanake ucio roire thakame yo eroreirwo ni andu uguo korwo andu no magie na tha na korwo andu no magie na umundu andu no manyitanagirira mundu na uri ungi na ni ukoraga mundu ombanirwo mundu ugakora mundu ombanirwo ni arume ta 3 na hena arume ta 10 marerorera makihuraga selfie na bara marerorera makihuraga mbica makenda kumenya no uko post undu ucio mbere andu ni matige urimu haria hakinyite andu ni matuike andu agucayanira na andu aguteithania na undu ucio Ngai witu ni njui no akurathimire gutuika kuhonokia mũrũ wa thoguo gutuika wa kuhonokia mwarĩ wa thoguo ni tondu ucio niguo kanitha uria Ngai witu arahaririria ndirenda tuheo rwimbo muthenya wa umuthi mwathani gwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini na twarikia rwimbo ruru witikire gutuika kirathimo kuri ithuĩ wi kuri uri mabũrũri ma nanja uri bũrũri witu wa Kenya utuike kirathimo kuri ithuĩ no tuike utugi munene kuri ithuĩ kiumia giki gugikomiti moko-ini ma Ngai na gutuhitha muno thakame-ini ya Jesu Kristo nigetha migambo iria tukwaria maundu maria tukuga mathikiririo na manyitwo na marumio ni andu na andu a Ngai mateithike na Ngai witu ni mwihokeku tutanaigua rwimbo ni ndona Mama Deno Dennis akiuga kuo Michael David King ni ndakuona Lama Ana nyabetie na thĩ Ngai akũrathime ndambĩrĩria gatagatĩ ĩyo nĩyo yuma ya mbere ya Ketiwaji Lama Ana ni ndakuona Ketiwaji aroiga atĩ tareke tuone thank you Heavenly Father for granting us another evening in this new week in this new week to hear what you have prepared for us through your servant. Prepare our hearts and our inner ears. Amen, amen. Nĩndũmĩrĩri njega Ketiwaji na Ngai agĩkũrathime mũno na woigiria ngũtuonanagĩre mĩtambo-inĩ ndwĩrĩgĩte kũhũrĩra thimũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jane Koikai Jane Koikai Beth Kimani Siku Njoroge Judy Njoroge Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũigue mũiganĩrio nĩ tondũ wa Mwathani. Abigail na Ketiwaji ngona nĩ mũracokanĩria na Ngai amũrathime na tigũcokanĩria ũru Ngai amũrathime na mwĩke wega. May the Lord use mightily to bless us Bishop. Amen. Ngai witũ aroigua na hingie na reke mĩgambo ĩrĩa ekũrekereria tũmĩigue na tũmenyite na ĩngĩ tũkandĩka handũ na tũkanote tondu Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa aharĩrĩirie. Praise God Bishop and church members. Ngai akũrathime mũno Mĩrĩgĩtũ nĩ ndakuona na Ngai akũrathime na ira nĩ ndĩrakuonire kanitha kweri Mĩrĩgĩtũ ndinakuona ndiraririkana wega. Ngai akũrathime. Pascal Muthanga, we thank God for another new yakinya hau ya Pascal Muthanga new week. Ngai akũrathime mũno. Mama Deno Dennis tuned Michael David King, I'm in from Mombasa. Amen. No geithanie ku Mombasa njigua mwiranaga sikamo marahaba nejiguaga icio ngeithi ikigeithanio ngihituka. Ngai witũ akũrathime mũno Michael David King uri itura ria Mombasa. Mele abia wasikadao sikamo marahaba mwanangu. Aya twina mundu gwitwo Lama Ana Ketiwaji. Ngai akũrathime na Ngai amũrathime mũno ndona nĩ mũracokanĩria nĩ mũraranĩria na kwaranĩria nĩ wega tondũ nĩ gũtiranagĩrĩra na Ngai amũrathime mũno na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tareke tũingĩre hanini mwena-inĩ wa YouTube nigetha tukĩingĩra rwĩmbo-inĩ tũkorwo nĩ twahutia ndũmĩrĩri cigana ũna na tũkorwo nĩ tuonete arata aitũ na tũmenye nĩ mamenyereirwo nĩ Ngai wiki ĩno na Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmamenyera na nĩ gĩkeno gĩakwa ngĩmuona hatarĩ mũndũ wĩna thĩna nĩ kĩama kĩa Ngai reke ndĩmwĩre gũtigana ira gũtigana Friday Saturday Sunday no mũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai na nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho tuonana na inyuĩ. Ndona Jane Gathi akiuga good evening tuned from Gĩthũngũri ndika nĩ Gĩthũngũri kĩa Wairĩra kana nĩ Gĩthũngũri kĩa Mũrang'a ona Mũrang'a nĩ kũrĩ Gĩthũngũri ndika na Nyĩrĩ nĩ kũrĩ Gĩthũngũri ona na haha ũguo Thawara no harĩ handũ hetagwo Gĩthũngũri kĩa Wairĩra nĩkĩo gitũ ithuĩ gũkũ Kiambu. Middle wa Rũĩ ũkoiga we tuned ni modeli tukoiga please God Bishop and the Theophilus Church karibuni tubarikiwe pamoja. Ngai akũrathime mũno ni modeli tu. Samuel Gitau karibu Bishop niko tuned na we mwana wa Embakasi. Ngai akũrathime mũno. Jane Masharia nĩ ndakuona ukiuga haleluya. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na ũgeithĩrie iyo mamu sana. Military praise God Bishop and the Theophilus family tuned. Ngai akũrathime mũno military. God child ukoiga praise God
God Bishop na Theophilus Church ndakuona God's Child Benedicta Ndegwa koiga haleluya Eric Maina ndakuona Ole Katara Grace Gesoro Ngai akurathime George Thiongo Ngai akurathime Jane Masaria amen Purity Jerry Karite, praise God Bishop, tuned from Karatina, amen. Ngai akurathime muno Purity Jerry, no tugeithanirie mwena ucio wa Karatina. Na wona arata aku wa Karatina, mere maigire YouTube-ini na subscribe Bishop John Githiri, like page ya mahoya na Bishop John Githiri, na getekia maundu macio mothe no meguka wega ni tondu wa hinya wa Mwathani Benedicta Ndegwa, Ngai akurathime muno Tabi. Karibu Bishop and Theophilus Church, ready to hear the word of God. Ndakuona anirogoro Ngai akurathime na gwike wega na Ngai akurathime muno. Fifasi blessed ndakuona Ngai akurathime. Ruse wa Ngari ndakuona Mirigitonga ndakuona Ngai akurathime na ngũhũpũrũ nĩ ngoro yaku ndĩraiganĩrire tondũ tũrakeririe nĩ ngoragwo na raini nene andũ arĩa marahũra thimũ na rĩngĩ andũ nĩ monaga tarĩ no ti matharaũ tũtiega kũhũra thimũ no nĩ wega kũgiginyana tarĩ Mirigitonga aragiginyanire Ngai oigire ndũkoya thimũ yakwa no ndingĩaga kuoya thimũ ya mũndũ na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na rĩngĩ nĩ ũkoraga twĩna list andũ arĩa tũkũhũrĩra thimũ ona tukaria mathaa na ũndũ ũcio nĩ ũkaga wega mũno. Magdalene Wangui ũkoiga karibu Bishop and Evening Church, ready to receive blessings. Ngai akurathime muno Magdalene Wangui na ũgeithĩrie Regina muno no mwĩre nĩ akirĩte muno na ngwĩciria no tũrakenyitanĩra nake na nĩ njũĩ Ngai witũ no amũmenyeire na ndahitha ũtũũro waku na wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndia wa Ngeci Mwathani agocwo Bishop na Theophilus Church, karibuni nĩ twakaribicwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũndia wa Ngeci. Ngai akurathime muno nĩ gũtũkaribisha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai mahinda maya tũigue na tũmenyerere na tũtwarane na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. God's Child ũkoiga pole sana to our brother, twamũhoera kũhona na thayũ wa Ngai, amen. Ngai akurathime muno. Dorcas Gitau, good evening Bishop and online church tuned. Ngai akurathime muno Dorcas Gitau. Tuna mũndũ ũgwĩtwo Stanley Monye ndakuona, Sara Waja ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Milka Gitau, Milka Gitau yaroga teko Milka Gitau. Glory to our Lord Jesus Christ for another chance to listen to your word. Take your glory, amen, amen. Jokira habu ndakuona, mwana wa muthamaki ndakuona, Monica Gatueta ndakuona, Esther Karaja ndakuona. Ndirakena ngĩthoma marĩtwa macio ngona nĩ mũmenyereirwo na nĩkĩo mũthenya wa mathĩ nĩ nyendaga gũthoma ngamenya andũ a Ngai marĩ oho, andũ a Mwathani no mamenyereirwo nĩ mwene hinya na no magitĩrĩtwo. Kate Kim, evening Bishop, tuned from Nanyuki. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũrĩ thĩinĩ wa Nanyuki. Nanyuki ĩkaũnti ĩrĩkũ? Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Njuri wa Ithĩra nĩ ndakũgeithia mũno nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai akũhotanĩra. Ani Wanjirũ atĩ o ta ũrĩa waririe kahinda kahĩtũku nĩma gĩkuũ nĩ kĩrekererie mahinda maya, kwoguo gũkorwo muoyo nĩ tha cia Ngai witũ, amen, amen. Na nĩ wega kũnyitaga ciugo iria iroima kĩgongona-inĩ na ta iria tũkwaria kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngai ahotithia na hũthia rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, etĩkĩra ndĩciarie. Nĩ wega kwandĩka handũ na nĩ wega kwandĩkaga nginya date nigetha ũgĩcoka maũndũ-inĩ ma ũgĩcoka ibuku rĩu na thutha ũkaririkana kana ona wona ũndũ ũkaguũrio ũndũ nĩ warĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Noguo nĩguo tũthomithĩtie andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church. Maũndũ maingĩ matirakorwo me mageni namo, ta mĩaka ĩno ũguo mĩthiru nĩ makoretwo makĩrwo maũndũ 1 2 3. Ta rĩu ũhoro wa biacara kũharagana Ngai agũrĩtie tene, ũhoro wa biacara kũinainio, ũhoro wa andũ kũbutwo mawĩra, iganda-inĩ ihingĩtwo nĩ mũrimũ na ngĩmera nĩ mũrimũ gũtũma bũrũri ũthahe na ũthate no makaga kũ understand. Tukĩrũgia mwaka kĩra andũ a Ngai menyererai mũno tondũ mweri ũyũ mweri 6 nĩ gũgũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Mĩeri 6 mĩeri 7 nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ homwe harokire kũrahingũrwo, kũramba kũhingũrwo maũndũ nuthu, makaunti marahingũrwo o harĩa mĩeri 6 ĩrathiragĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no twetereire kuigua kuma kũrĩ Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Wakorwo wĩ ngwatanĩro na Ngai, Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Njuri wa Ithĩra ũkoiga praise the name of the living God. Nĩ wega Njuri wa Ithĩra, Ngai akũrathime. Ngai witũ arogocwo mũno. Ani Wanjirũ nĩ ndakuona Mary Lobby,
God, praise God, thanking God for the new week. Karibu Bishop, it was nice seeing you live life on Saturday. Welcome online team, amen. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke wega. Tũkinyĩte ha, twakinya ha. Joyce Mathia nĩndakuona, Esther Kalaja nĩndakuona, Military nĩndakuona, Lucy Kimata, Jane Muriuki, Selina Kanume nĩndakuona, Mary Robin nĩndakuona, Mwale wa Sayuni to ndagĩkuona, Elizabeth nyingĩ nĩndakuona, Jane Duta nĩndakuona, Lucy Thua nĩndakuona, ũcio twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative. Ngai akũrathime mũno Lucy na ũngeithĩrie mũno ithe wa Jerry. Na Jerry nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa gaikarĩte tondũ nako no ga kĩrathimo na no ka prophecy, ũguo nĩ ndĩkabuatagĩrĩra na nĩ njũĩ mahinda maya me mũciĩ ũmenyerere ciana wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ Macharia nĩndakuona, Njũri wa Ithĩra nĩndakuona, o wĩra Laikipia County na Nyuki nĩndamenya. Ngai arokĩgocwo mũno. Hana Njeri kũrigwo kana ĩ Nyĩrĩ kana ĩ Mĩrũ kana ĩ no nĩndakena nĩ gũkĩmenya ĩ Laikipia County na nĩ tũkwenda tũkamenyaga bũrũri witũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũikarĩte na Ngai nĩ egũtũteithia. Esther Macharia, tuned from Mwĩhoko and waiting for the word of God through you Bishop, amen. Rekei tweterere kuma kũrĩ Ngai. Ahũthĩra rũrĩmĩ rũrũ nĩ ngũkena, ahũthĩra njarie nĩ ngwaria, ahũthĩra njuge nĩ nguga, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũneanĩtwo na nĩ ũrekereirio. O ũguo gĩkuũ kĩrekereirio noguo hinya wa Ngai ũrekereirio. Taririkana rĩrĩa Musa nengeretwo hinya moko-inĩ make, hinya wa ciama, nĩguo mathĩna marekereirio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ũguo arĩa marĩ Isiraeli mationaga mathĩna macio, no a Misiri matũraga na mathĩna ona matiataũkagwo nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Thuya cioka itiarĩaga Isiraeli, ciũra cioka ciambatĩrĩra nginya nyũmba-inĩ cia kũmandĩra mĩtu. Wa Isiraeli gũtiarĩ ciũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai witũ egwĩka. Esther Macharia nĩndakuona, Sarah Wanja nĩndakuona. Ngai akũrathime. Ĩtarĩ gũcokera ndacokera ngũkinyĩtie ha. Nĩ wega mũkamakagĩra kũrĩa ngũkinyĩtie. Mary wa Boy, praise God Bishop. I'm grateful to God for being here at this time and our Ngai akũrathime mũno Mary wa Boy na akũrathime. Kesia Karanja nĩndakuona, Jane Muthoni nĩndakuona, Jerry is fine, the grace of God has been upon her, she is tuned, amen. Kageithie mũno gaceri gaitũ na Ngai agĩkarathime mũno na tũmona tũu twakuona tu ũkĩngeithĩrie no twĩra nĩ tũtete Bishop mũno. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Rĩrĩ timu nĩndakuona, Ngai akũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona kanitha wa Ngai nĩ ũharĩrĩkĩte wega na wĩna acirika na wĩna andũ mena Ngai na andũ maiyũrĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Kiumia gĩkĩ ndĩrenda tũtongorio nĩ rwĩmbo rũrũ, Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, tondũ Saitani njĩra-inĩ iria tũragera, Saitani mĩciĩ-inĩ iria tũraikara, Saitani nginya ndarĩ na thoni makanitha-inĩ marĩa tũthiaga kũhoera Ngai, Saitani rĩ wabici-inĩ cia thirikari, biacara-inĩ, na Saitani rĩu kĩrĩa arabatara rĩ ona ti kũgarũra. Na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, ti kũgarũra andũ mamũgoce kana mamũinamĩrĩre, nĩ kũũraga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ.
Jioliara, Oraga Sorokubia, Deire Quete, Moana, Yesu, Indiaga Kanamu Menye, Ando Timuru Adamwa, Igaga Sierra. Saitaniaroto, Osukanyoreido, Igeda Todierogedo, Toge Kinyesa, Unigeno Tukana Iguru, Torekia Kuatana, Nake Saitanina Doake, Maikia Makine Muru. Utana sokari kiyoria ria makwendete no akuberu yegwa mahote Saitani mwene dumana ido. Malani wadadika hoto indiga marugeda ine nirwangara guna nyota mwadhani ndoda itire na magerio mwadhani wakwebere nigasoka kwa Saitani neregereire mwoyo. Wega nä njetereire må hå re thimå nä å ndå wa mahoya 0799211211 na tå rarä rie ndå getigä rage kå hå ra thimå na ndå getigä re kå hoithia tondå nä wamå rä two na å rä å mwe thä inä wa kä gongona-inä gä kä no tarä ho na ithuä tå tingä igua tå gä kena o å guo na inyuä tå tarä ho må tingä igua må gä kena å guo nä wega kå nyitaga itemi rä u na ngetekia Ngai witå nä ekũmwĩka maũndũ mega. Tũhoerwo namba ya thimũ nĩ 0799211211 o kũrĩ ũrĩ ona kana wĩ bũrũri wa nanja ona kana wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu na arĩa marĩ mabũrũri ma gũkuhĩ Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mũkĩhũra thimũ na nĩgetha tũnengerane kiumia gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai na tũhithe wĩra ũyũ mũno nĩ tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya nĩgetha Ngai etĩkĩre kũruta hamwe na ithuĩ na Ngai witũ agocwo mũno na Ngai witũ atũgĩrio mũno na ngamenya ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na thayũ wa Ngai ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩkĩo ndamwĩra ũririkane ciũra ikĩoneka thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri ti kuga atĩ Isiraeli matiario thĩinĩ wa Misiri no nĩ magitagĩrwo mbara ciothe nĩ magitagĩrwo maũndũ macio mothe ona ikugithi to mũkĩo nĩ magitagĩrwo Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ arogocwo mũno na nĩ wega rĩngĩ na tũkĩandĩka message ingĩ tũgatiga kwandĩka speaker mũcene nĩ wega ciugo ingĩ nĩ itige kũhũthĩka tondũ twĩ kanitha-inĩ wa Ngai na angĩkorwo ndũraũiyũkia ta kanitha reke arĩa maraũiyũkia ta kanitha maũhe gĩtĩo ta kanitha so ũguo ciugo ingĩ nĩ nditũ nĩ itige kũhũthĩrwo ũhoro-inĩ na tũtingĩhana ta ndũrĩrĩ na tũtingĩikara ta andũ matoĩ Ngai ũguo kiugo ta kĩu ũguo mũcene gĩtiraingĩrana wega na gĩtiraingĩrana wega ti itherũ twĩ narĩo
angĩkorwo we nĩ itherũ ũkoragwo narĩo, niĩ ndikoragwo na itherũ hakwa, ona andũ aya Ngai matikoragwo na itherũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Koigo kau ti kega, koigo kau ti kega. Nĩ twĩraga andũ ma tondũ nĩ kaba kwĩra mũndũ, nĩ kaba kũnyitĩrĩra ngoro ya mũndũ, meciria ma mũndũ na kũmĩrũnga, na kũmĩrũnga nĩ wega nĩ tondũ ti mehia. Ũguo no njetereire thimũ yanyu na no njetereire kũigua tũkĩhoya nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na tũgĩthiaga na mbere na mahoya, nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Nĩ mwageretie mũno na nĩ mwokĩte mũrĩ aingĩ, ona kũngĩ tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa tondũ andũ nĩ aingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ nĩ manyoteire kiugo kĩa Ngai, na andũ nĩ manyoteire mũgambo wa Ngai, na andũ nĩ manyoteire gũthikĩrĩria ũrĩa roho wa Ngai arenda na ũrĩa roho wa Ngai araria sana mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũikarĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe wanyitĩrĩire itemi rĩake rĩa gũka tũkahoya hamwe, tũgathathaiya Ngai hamwe. Ona akorwo ithuĩ nĩ twacereirwo twĩna Reverend Rachel, nĩ twakorire kwĩna thĩna mũingĩ mũno barabara ya Thika Road, na mbara nacio itikĩagaga, maũndũ matikĩagaga, no Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri 2 wa 10, na tondũ ũyũ nĩ mweri wa 9 nĩ tũretĩkia mweri wa 10 nĩ harĩ na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie gũkorwo tũrũgamĩte namo, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe namo maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ ngatho kũrĩ athuri arĩa marehete ciana ciao, kũrĩ atumia arĩa marehete ciana ciao, kũrĩ ciana iria ciokĩte na aciari ao, na igongona rĩrĩa twarutire tũrarĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na tũgetĩkia Ngai nĩ ekũhotanĩra kĩrĩa twamũrire, na tũkiuga ona acio me mĩciĩ matokire na nĩ arata aitũ na nĩ matũthikagĩrĩria, tũramataranĩria na igongona rĩ tũraruta, tukiuga na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ arata aitũ, nĩ our brothers, our sisters, na matiokire, nĩ kũrĩ matũmanaga na nĩ kũrĩ matũmire marĩtwa mao thimũ-inĩ, na tũkĩhoya mũno kũrĩ na marutire sacrifice ciao. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha, hinya na tha cia Ngai iromũtongoria maũndũ-inĩ mothe, tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Harĩa harabatara Ngai ahũthĩre hinya wake na ũnene wake wonekane igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, Ngai nĩ aũhũthĩre na wonekanĩrwo nĩ Ngai. Na ngĩmwĩra nĩ wega, nĩ ihinda rĩega nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũmenya ũrĩa Ngai witũ arenda na kumĩrania ngoro na Ngai na gũtwarana na Ngai wa Isiraeli nĩgetha maũndũ mothe moke wega. Na ndirona mũndũ andũ ta mena mũndũ wa kũhũra thimũ njega, ndiramenya nĩkĩ kũrathiĩ, na ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Macini nĩ ĩroka wega ya thimũ, matigakorwo marahũrĩkaga kũingĩra, nĩ njega. Okay, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Atĩ live is not clear to a lot of noise. Nĩ inegene rĩakĩrĩ raigĩka, too much noise in the background. Nĩkĩ kĩrahĩtana macini? Okay, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtũrũngaga. Ngai amũrathime Ketiwanji, na nĩ wega harĩa Kanegene, nĩ wega mũgatwĩra mũgatũmenyithia, na tondũ no gũthiĩ tũrathiĩ tũkũrĩte wĩra ũyũ tũtitũrĩte tũũrutĩte wa studio, ona hau tũkinyĩtio nĩ Ngai. Nĩ harĩa iguaga Ngai nĩ arekagĩrĩria ũgĩ wa ati acio makarathimwo. Ũguo Ngai ũyũ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai aheanĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩkĩo tũtingĩtĩkĩra gũthaka na kĩgongona gĩkĩ, ona tũtingĩtĩkĩra kũingĩria itherũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba ũkorwo na andũ atatũ serious marathikĩrĩria na magathĩkĩra mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ kĩgongona kĩheanĩtwo nĩ Ngai na nĩ kĩrĩ na thogora ũrĩa kĩrĩhĩirwo, nĩ kĩrĩ na thogora ũrĩa kĩrutĩirwo, ona gũkorwo gĩkinyĩte hau na harĩa Ngai akĩerekeirie nĩ tondũ tu o wa kiugo gĩake. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio no gũkorwo wĩ mwagĩrĩru, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia na tũhotanĩre, na thiĩ na mbere agĩtũheaga ũgĩ, tũhĩgĩrĩre macini-inĩ ici mũno, tũthiĩ tũkĩmenyaga, tũgĩthundũraga maũndũ mangĩ maingĩ, na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ mwene hinya na mwene ũhotani. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũhoya, na ndambĩrĩria kũhoya na ndaingĩra kiugo-inĩ hatikagĩe thimũ ĩkũingĩra, tondũ hena ũrutani ndĩrenda tũkorwo twĩ naguo, na hena kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũthome kiumia-inĩ gĩkĩ. Na inegene rĩathira, Nancy Kũng'wa roiga not clear, ngwĩciria nĩ ithiru inegene sawa, yakorwo ĩ sawa mũtwĩre please, nĩgetha tũtikae gũkĩruta wĩra wa tũhũ.
na tutigake gukorwo tukinegenera andu tugiciria ni kumahunjiria turamahunjiria na Ngai witũ nĩ mwega ona mĩrĩgĩtagia nĩ igatuko pamoja na ndonanjĩra mĩrĩgĩtagia kana nĩ ũraigua inegene rĩu kana si icio nĩ wega kũmenya nĩgetha tumenye kũrĩa tũgũthondeka na tondũ ataramu maroiga werekeria kwa maroiga nĩ kwega reke njĩtĩkanie nao nĩ kwega na inyuĩ gwakorwo gwĩ kwega Jennifer Gĩkonyo nĩ oiga it's clear now Ngai amũrathime mũno Veronica Kalumba nĩ acokio oiga it's clear now Rahab Mwas nĩ oiga now it's clear gwĩciria rĩu maũndũ nĩ mega mamake Kevin na Victoria very clear Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega macini ici itiaga gũguo tondũ ithondeketwo na moko ma andũ na gũtirĩ kĩndũ caitani atatakaga tondũ gũtirĩ kĩndũ hatarĩ no nĩ ũkoraga tu caitani no arenda gũthogothania no hinya wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ na kana ũrĩa twĩ naguo kiumia-inĩ gĩkĩ nĩgetha Ngai atũrathime Ngai hingũra ngoro cia andũ aku Ngai hingũra meciria ma andũ aku tuma ngoro cia andũ aku Mwathani ikunyotere na ikwende mũno na maigue mũgambo waku tuma mataũkwo na maũtĩĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ no korwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani ndetia roho waku mũtheru kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani ndetia hinya wa kwaria kiugo gĩaku na ndetia presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩgĩtheria na ngĩkĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia aya na anake aya ona airĩtu aya na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao ona meciria-inĩ mao kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ twahoya kũhithwo nĩwe nĩ twahoya kũrĩithio nĩwe na nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe nĩ twahoya gũtugwo nĩwe na nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mũgambo ũrĩa ngwaria reke ũkorwo nĩ waku Mwathani reke ũkorwo nĩ waku Ngai wa igũrũ reke ũkorwo nĩ ũgũkinyĩrĩra andũ aku arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki tũiguĩrĩre tha twarana hamwe na ithuĩ ĩkĩra ngoro citũ wendo wa gũkwenda mũno na gũkwambararia mũno ĩkĩra nĩmĩ citũ rũgoco rweru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku reke mũthamaki wa thamaki tuone hinya na ũnene waku ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge thakame-inĩ ya Jesu Kristo hingũra matũ mao Mwathani kunura matũ mao Jehova maitho mao mahingũre reke marũthĩrĩria makona hinya na ũnene waku matũ maku reke maigue mũgambo waku ngoro ciao reke itige gũthugunda maũndũ ma waganu reke ngoro ciao ithundũre ciĩrirĩrie o gũthugunda wega na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngĩambĩrĩria ũtungata kiumia gĩkĩ mũthamaki wa thamaki korwo ũrĩ Ngai wakwa ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai witũ korwo ũrĩ Ngai wakwa korwo ũrĩ Ngai wa andũ aya korwo ũrĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ o nginya mũico wa mahinda na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho tũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai na nĩgetha tũingĩre ithoma-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rũgĩthira ũkorwo ũhingũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 7 na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Mwathani Jesu, oh, kenani oyo era
gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ twagerio hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩhotanaga, na Ngai witũ nĩ arĩtigagĩrĩra twaikio kĩgeranio-inĩ kĩa mũthemba o wothe nĩ tũrĩhotanagĩrwo nĩ ithe wa muoyo tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Hosea 7 na ndĩrenda twambĩrĩrie kamũraini ka mbere, na hihi gũgĩkinya Tuesday kana Wednesday nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ onanĩtie na maũndũ marĩa Ngai agwĩrĩtie, na nĩ wega kũmenyithia kanitha wa Ngai, nĩ wega kũmenyithia atongoria bũrũri, na maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel, ndika nĩ Ezekiel kana nĩ Zekaria, na nĩ ũkũnjĩra he mũndũ ndĩrahĩngĩcia ũguo aranjĩra maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, atĩ rĩrĩa mũrangĩri akona ũru werekeire itũũra, age kũwanĩrĩra na age kũwaria, ũru ũcio ũngĩkoneka gũitĩke thakame thĩinĩ wa itũũra rĩu, ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera. Renga thimũ ĩyo nĩ tũcereirwo. Ũru ũcio nĩ ũkamũcokerera, na nĩ wega kwĩra andũ a Ngai ũrĩa Ngai arenda, na nĩ wega kwĩra andũ a Ngai ũrĩa Ngai arakarĩtio nĩguo, na nĩ wega kũigua na tũgathĩkĩra mũgambo wa Ngai, na tũtigatuage kiugo kĩa Ngai o ũguo, tũtigagĩkuage na ũhũthũ, ndũkae kũhũthagia mũgambo wothe ũrario umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩnene gũkĩra we mwenewe, nĩ kĩnene kũmũkĩra. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarie na nĩ kĩnene. Ngai witũ nake mwene kiugo nĩ atĩaga kiugo gĩake, na nĩ kĩoigaga nĩ ariumaga ciugo cia andũ ake thutha na agaciĩkĩra mũhũri na agaciĩkĩra hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa Hosea 7 twambĩrĩrie 1, o toguo mwĩrĩtwo nĩ Alicia Wangui. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aroiga thĩinĩ wa Hosea 7. Rĩrĩa ndenda kũhonia Isiraeli rĩ, hĩndĩ o ĩyo wĩhia wa Efiraimu nĩ ũguũkaga, ona waganu wa Samaria. Waganu wa Samaria wĩkagwo nĩ andũ mehithĩte tondũ nĩ waganu wa ũmaraya, na waganu ũyũ wa ũmaraya, na waigua ndaria kiugo kĩaritũha mũno, niho ndakwĩra ũkandĩka na ũkandĩka ndĩti. Waigua ndaria kiugo tarĩ prophecy kana kĩrĩ prophecy, andĩka handũ na ndĩti na mathaa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndenda kũhonia Isiraeli rĩ, hĩndĩ o ĩyo wĩhia wa Efiraimu nĩ ũguũkaga, ona waganu wa Samaria. Waganu wa Samaria wĩkagwo nĩ andũ mehithĩte. Waganu wa Samaria nĩ waganu wa ũmaraya, na nĩkĩo mũtumia ũrĩa mũmaraya akorirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ahithĩte athuri gwake nyũmba, ahithĩte arũme nyũmba-inĩ yake, na agathiĩ gũtaha maĩ. Mwathani arogocwo mũno. No agĩikũrũka gũtaha maĩ maya rĩ, gĩthima gĩkĩ gĩatahagwo maĩ nĩ mũtumia ũyũ Mũsamaria nĩoĩ rũgano rwakĩo mũno, ona nĩoĩ watho wa gĩthima kĩu, na nĩoĩ kĩhumo gĩa gĩthima kĩu. No korwo mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ũũgĩ wa Jakubu nũ, wa Isaka nũ, wa Iburahĩmu nũ, maĩ macio nĩ mangĩamũnyotorete. Ũũgĩ wa ũndũire ndwamũteithĩtie. Ũũgĩ no menyo na rũgano rwa gũkorwo enaruo, kĩhumo gĩa gĩthima gĩtiamũteithĩtie. Wĩna rũgano rwa kĩhumo gĩaku, wĩna rũgano rwa kĩhumo, rũgano rwega mũno rwa ndini yaku kana kanitha waku, no ng'ano icio nĩ iraga gũtũteithia. Ona angĩ nĩ manakorwo ho nginya mĩgũnda ĩkĩgũrwo ya kanitha, ona itĩ ikĩgũrwo cia mbere na cia kerĩ, ona mũgũnda ũkoretwo wĩ ngamba nĩ manakorwo ho mena ũira. No ng'ano ici rĩ, nĩ harĩ ũndũ itigĩtie. Ng'ano ici cia gũkorwo nĩ ithuĩ founder rĩ, akĩgongona gĩa Theophilus rĩ, akĩgongona kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ ndigwĩtinda ngĩcigweta gũkũ ũtigagĩtuĩke nĩ mbara rĩ, ng'ano icio itirateithia. Ng'ano icio rĩ, itirateithia.
tondu mutumia uyu Musamaria ari na rugano rwa githima, no rugano ruu rutiamunyotorete, na ndoigaga githima kiu ni kia hoi mihianano, ndaritia koiga githima kiu ni kia Mabali Masitarothu, ona ndaritia koiga githima kiu ni gia ithe wa Gideoni kuria kwambaragio mihianano na kuria gwakitwo Ashera. Uira wa ma ni atiriri, ari na rugano rwega tondu aheanaga rugano rwa Jakubu ithe wao. No riria Jesu Kristo agereire hau na agikinya githima-ini kiu, akira mutumia ucio he mai nyue, akiuga ni uririkane ndi Muyahudi, ni ndi wa muhirigo uyu, wewe Muyahudi na ni ndi Musamaria, tungikiheana mai atia? Jesu akimwira, ungiramenya no urakuhoya mai ma kunyua, na no akuhe mai ma gutuma uture muoyo, utigane na ngano ici cia githima giki, utigane na rugano ruru wina ruo rwega rwa wabatithirio wi mwana, ne wi Mathani 10, niwe hingaga keri kiumia. Rugano ruru utigane na ruo no ruthengere, we coguo ari wa ndini na maitugu ari wa ndini iyo, onawe kuu ndungiuma ni kuo gutura. Ngai witu arotuteithia muno, ndioi kana wambiriria kunyita uhoro wa rugano ruu, na ni mwekaga ni kuhe maandiko macio ma Ezekiel 33 na Ezekiel 33:7-10. Ngai witu amurathime muno, na nikio njugaga haha twaragiria andu ogi na kiugo kia Ngai, twaragiria andu arathimire mugambo wa Ngai, andu arathimire kiugo kia Ngai. Ndirenda kuga mutumia ucio Musamaria akiambiriria kuheana rugano rwa githima kiu gia ithe wao Jakubu. Jesu akimwira, oi ungiramenya nurakuhoya mai, na no akuhe mai ma gutuma uture muoyo, utigane na maundu maya ma kihumo giaku, utigane na maundu maya ma udini, utigane na maundu maya makuohete, tondu maundu maya matirakuohora kigongona-ini kia umaraya, maundu maya matirakuohora kigongona-ini gia utharia. Urio dini-ini no umaraya no muingi thiini waku, urio dini-ini no kigongona gia utharia kirio thiini waku, na wina rugano rwa dini iyo, wina rugano rwa kanitha ucio, wi mutungatiri kanitha ucio, ona ukiamurwo andu anyu othe ni matunganite, ona andu hine warutire uria yagirire nigetha wamurwo wega na igongona rituike confirmed, na wina rugano rwa dini iyo, no maraya dini-ini ino ri uri okuo, utharia dini-ini ino ri uri okuo, umaraya wabici-ini ici ri uri okuo. Ngai witu ni atuteithie. Na riria Jesu maririe na mutumia uyu Musamaria, akimuria kana ni ari muthuri, akimwira ndiri, akiaria ma yake, akirwo ni Jesu Kristo ni woiga wega. Uguo ri kwaria magwitu nikuo gugutuma tuohorwo, kwaria magwitu nikuo gugutuma Ngai eke undu thiini wa thina yake, thii yothe mabũrũri mothe. Kwaria magwitu hari athamaki, hari maseneta, hari magavana, hari anene a thirikari, hari athĩni, hari itonga, kwaria magwitu nikuo gugutuma tuohorwo. Mutumia ucio namenyete ni mumaraya, akimenya muthuri uyu wa njuria, ningumuhe uhoro uria wi wa ma, ningumwira kiugo kiria gutari hindi kingicenjia kana kigaruruke. Akimwira ndiri, Jesu akimwira ni woiga wega, ni tondu ona aria wina watano ri hatire waku. Nake mutumia akiyurwo ni utheri thiini wake, akiyurwo ni utheri munene thiini wake, utheri utonekaga ni mundu wina mwiri na thakame. Akiambiriria kugia na thauti ya kwanirira na kuhunjia Jesu Kristo, akiuga ukani muone mundu wa njira maundu mothe maria ndatuire njikaga, maundu mothe maria nduire njikaga, aya gukorwo hihi niwe Kristo wa Ngai. Mutumia uyu akianirira ni utheri uria wari thiini wake, na kwaria magwake gukimukura ukombo-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jesu akienda kuhonia Isiraeli ri, Isiraeli riri no rirahenania. Jesu angenda kuhonia thirikari ri, thirikari ino no iroragana, no iraita thakame, thirikari ino no irathianira, thirikari ino no iramenana, thirikari ino no kurekwo maundu me magigi. Na Jesu ni arenda kuhonokia bururi, anene a bururi wa Kenya maigue na manyite. Ngai ni ahariirie kuhonokia bururi uyu, wona mwetikira kwaria ma na kurugama kiugo-ini kia ma ta kia mutumia uyu Musamaria, nigetha Ngai ohore na ahonie kiria arenda kuhonia bururi
ngai uyu na mwarega kwaria meria yanyu muthikiririe na muigue na munyite ithuĩ tũtiĩkua na tũtiĩthira na tũritiĩrũgama ithenya-inĩ rĩa magongona marĩa mararutwo nĩ ndaimono mũthenya na ũtukũ tũkwaria kiugo kĩa Ngai gĩtũrũĩrĩre uririkane mũndũ ũrĩa wathĩnĩkaga nĩ Firaũni akĩgeria kũrũĩrĩra bũrũri wake no ciũria itiagaga gũtambĩrĩra bũrũri-inĩ ũyũ wake thuya itiagaga gũtambĩrĩra bũrũri-inĩ ũyũ wake na Isiraeli rĩtiahutirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ ekũgitĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai nĩ ekũgitĩra kanitha wake. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra athĩnjĩri Ngai arĩa mekwaria ma nĩ ithuĩ twĩkĩtio tũkagĩra mahinyogo-inĩ na ũragũri-inĩ tũkahoera ibete na mĩgathĩ nĩgetha ĩgucĩrĩrie andũ. Nĩ ithuĩ twĩkĩtio ũguo tũrĩ ta ndungata cia Ngai tũkagĩra powder tũkehaka nĩgetha ĩgucĩrĩrie andũ tũkehaka moko na ciara nĩgetha twĩigĩrĩra andũ moko makagwa. Nĩ kũrabatarania kwario ma na mũndũ oimbũre na mayake nĩgetha hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũnjigue na mũthikĩrĩrie wega o harĩa mũndũ arĩ nĩ arie ma nĩ ngũkena na ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa andũ maigana ũna na rĩu nĩ makinyĩte andũ kĩndũ 13-14 hau ũguo marĩtie ma magatwĩra niĩ Bishop ndũrĩte kĩgongona-inĩ kĩa gay ndũrĩte kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism na rĩu nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ ma Ngai. Mũndũ ũcio akarũgama na akaria ma akoigwo na indo iria ndĩ nacio ciothe ndĩcionete ũmaraya-inĩ ũyũ ta kũrĩ andũ mahũrire thimũ akuma bũrũri wa USA state-inĩ ya gũgwĩtwo Washington DC magĩtwĩra nĩ ũtuonete na rĩu nĩ twatua matua ma gũtungata Ngai ũyũ no ririkane me kũraihu na niĩ ndĩ kũraihu ũguo mũndũ no ũkĩmũgithia ihoya rĩa toba ndũrĩ na makana nĩ serious kana ndarĩ serious no niĩ ngaruta wĩra ũrĩa wĩ wakwa ũcio ũngĩ ngatigĩra Ngai tondũ nĩ Ngai ũĩ mwathani arogocwo mũno. Ngagoca Ngai wa Isiraeli Ngai ũyũ watũnganire na mũtumia Mũsamaria akĩaria ma aria ma kuohorwo gwake gũkĩonekana na akĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwerũ agĩthiĩ matũũra-inĩ akiugaga nĩnyonete mwathani na nĩnyonete wendo mũnene ma. Wabici iria irathamaka na iria irĩ kuo nĩ ciaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gwakorwo nĩ kũiyĩtwo nĩ kwĩrwo nĩ kũiyĩtwo, gwakorwo nĩ kũraganĩtwo nĩ kwĩrwo nĩ kũraganĩtwo, gwakorwo nĩ kũhenanĩtio nĩ kwĩrwo nĩ kũhenanĩtio nĩgetha mwene hinya tondũ harĩ ũrĩa cirĩire gwĩka ndakae kũgera ngero ndakae kũninana nĩ tondũ wa marakara nĩ tondũ wa mathĩna nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũmũkinyĩrĩire na marakara make makaiyũrĩrĩra mbakũri ciake cia marakara. Hinya ũyũ ũrenda kũrekererio thĩ ĩno ndwĩrekererio nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa andũ a Ngai marĩ nakĩo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũiguĩrĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu atĩ rĩrĩa ndenda kũhonia Isiraeli rĩ hĩndĩ ĩyo o wĩhia wa Efiraimu nĩ ũguũkaga. Rĩrĩa Ngai aigua ihoya rĩa mũndũ mũthingu na rĩrĩa Ngai aigua ihoya rĩa mũndũ wĩnengeranĩte harĩ Ngai rĩhia rĩa Efiraimu narĩo rĩkarũgama rĩgetirania na wabici rĩkambĩrĩria kũiya indo cia thirikari rĩkambĩrĩria kũiya indo cia mũingĩ rĩkambĩrĩria gũtharania tondũ mbeca nĩ cingĩhire na itirĩ na gwakũrorio. Ũgakoraga nginya nene rĩu maracindana nũ nyuaga njohi ya goro mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ngai nĩ mũrakaru na marakara ma Ngai nĩ mamũkinyĩrĩire ũgakoraga maracindana rĩu nũ thiaga kĩrabu kĩa goro gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Hinya ũyũ wa Ngai ũrorete kũharũrũka agĩthiĩ kũrekera Isiraeli na agĩthiĩ kũririkana Isiraeli mehia ma Efiraimu makaguũka. Roho wa mwĩtĩo kambarara roho wa kwĩyambarario kaneneha roho ũcio konekana Ngai akaigua thĩna akona nĩ ngũninana. No ihinda nĩ ikinyu andũ matua mega na marũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana kĩrĩa kĩgarũrũkaga na andũ matige itherũ na Ngai na andũ matige gũtua Ngai ta kĩndũ ũguo gĩa kũhũthĩra nyamũ ĩho yahũthagĩrwo hĩndĩ ya he nyamũ ĩho twetaga mũnanda
munanda gwiciria ithuothe nĩ tũĩ nĩyo yetagwo anga catodip kĩndũ ta kĩu ũguo ngo ndirakĩhĩtia mũno. Ng'ombe ciathiaga munanda rita rĩmwe wiki na ciathiĩ munanda ũgakora ciatiga ngũha ciothe kũu ĩkiumĩra harĩa ĩkoimĩra ĩ theru. Ndĩkũririkana ira nĩ ndĩrarĩ munanda ĩgũthiĩ gĩthaka ningĩ kũrogota ngũha ingĩ tondũ kwao gũtirĩ thĩna, ndawa ya ngũha nĩ nyingĩ. Ũguo nĩguo andũ a Ngai maraikara, maraingĩra munanda-inĩ magathambio nĩ thakame ĩno ya Jesu Kristo, marĩa na manyua na mahũna makariganĩrwo nĩ thakame ĩno ĩmathambĩtie, makariganĩrwo nĩ hinya ũyũ marutĩte gĩko-inĩ, hinya ũyũ marutĩte ngũha-inĩ, hinya ũyũ marutĩte kũrĩa mĩrimũ-inĩ, hinya ũcio makariganĩrwo nĩguo. Moimĩra kũrĩa ningĩ magathiĩ makarĩa na makanyua, magathania na mageka maũndũ marĩa mangĩ moru, ningĩ makarogota ngũha. Na tondũ mamenyerete kũrika munanda, ningĩ magĩũka kũrika munanda, mehia ma Efiraimu magakorwo me harĩa. Ngai nĩ mũrakaru nĩ gwĩtua kũrĩa andũ ake maretua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona waganu wa Samaria onaguo no ũroneka, tondũ rĩrĩ nĩ gwĩka mekaga maũndũ ma mathara, nĩ gwĩka mareka maũndũ ma mathara, gwĩka maũndũ methoni, gwĩka maũndũ methithi, nginya ona andũ rĩu matiretigĩra, andũ matiratĩana, andũ gũtirĩ ũndũ matangĩka, athuri akũrũ matingĩagũthiĩ na arĩao, airĩtu anyinyi matingĩagũthiĩ na maguka mao, tondũ thĩ ĩno nĩ hĩtanu. No Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũrĩa acirĩire gwĩka, na ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, we ũrathikĩrĩria ũrĩ YouTube-inĩ, we ũrathikĩrĩria ũrĩ Facebook-inĩ, ũrotuĩka wa gũtharĩrwo family yaku, ũrotuĩka wa gũtharwo hamwe na nyũmba yaku. Githĩ ti Ngai wakinyithirie magũrũ kwa Iburahĩmu nĩ tondũ wa ruo rwa itũũra rĩa Sodom na Gomora, akiuga kũndũ kũrĩa kũngĩoneka andũ erĩ na kũngĩoneka andũ atatũ, kũngĩoneka andũ 50 no njage kũnina itũũra rĩrĩa. Na nĩ kwagire andũ arĩa Ngai eriragĩria. No Sodom nĩ gwatharirwo mũndũ ũgwĩtwo Loti, na haha nyite wega mũno, Loti ndatharirwo nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ mũrũngĩrĩru. Loti etharirwo nĩ tondũ ithe ũrĩa wamũrerete arĩ Iburahĩmu, arereirwo moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, tondũ Loti ahanaga ta andũ a thĩ ĩno, merwo mathure kũrĩa mũndũ ekwenda, athurire kũrĩa kũnoru tondũ wa kwĩyenda kũrĩa eyendete, o ta ũrĩa andũ a mahinda maya meyendete, o ta ũrĩa andũ a mahinda maya meganaga, o ta ũrĩa andũ a mahinda maya mendete gũtũgĩrio mũno na gũtuĩke nĩ ithuĩ tũikaraga matũũra marĩa me igũrũ mũno na me ngumo mũno. Ũguo noguo Loti ahanaga. Ũguo Iburahĩmu nĩwe wathaithanĩrĩire Loti na agĩtuĩka wa gũtharwo. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega, tondũ rĩrĩ nĩ gwĩka mekaga maũndũ ma mathara, nĩ mareka maũndũ me mathara, mageka maũndũ ma waganu, mageka maũndũ ma kũnyararithia Ngai, hinya wa Ngai ũkaga, gĩtĩo gĩkaga gĩa kũhe andũ a Ngai na gĩkaga gĩtĩo gĩa kũhe kanitha wa Ngai. Ngai arotũteithia mũno na atuĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake na tũrĩoka mũraini ka mbere, nake mũici atonyaga na thĩinĩ, onayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra nja. Mũici atonyaga thĩinĩ, na haha ndikwenda wambe ũrore mũici wa kũiya mĩciĩ, wambe ũrore mũici wa kũiya wabici cia thirikari. Aingĩraga thĩinĩ akaiya na karamu, na waya magathiĩ gũcabi kũrĩa kũrakwo mathukuru, kũrĩa kũrakwo bara, makahũranagĩra thimũ, tũkũiya bara ĩyo kilomita cigana ũna, tũgwĩka maũndũ mahana ũna, thukuru tũkuga nĩ twahũthĩra na mbeca cigana ũna, o mekũrĩa thĩinĩ. Nao andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mena gũkũ nja magĩtharĩkĩra indo cia mũingĩ, magĩtharĩkĩra mbembe cia arĩmi, magĩtharĩkĩra kahũa, magĩtharĩkĩra macani na indo iria ingĩ. No ũici ũraiyĩrwo harĩa thĩinĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya marekwo ma mathara nĩ marakarĩtie Ngai wa Isiraeli, nĩ marakarĩtie Ngai mwene hinya wothe. Mũndũ wa kũigua igue aigue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Ndirĩ na ithaa rĩa gũgũthaitha ngĩkwĩra Ngai nĩ mũrakaru, nĩ ũigue wĩtĩkie kana ũrege. Thĩna nĩ waku, mũgambo nĩ woima na wĩ rĩera-inĩ. Wenda kũnyita nĩ ũkũnyita YouTube-inĩ, na warĩirio kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, atĩ nayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra na nja. Ũguo gũtirĩ kũndũ ũici ũtarĩ. Nyũmba thĩinĩ yaingĩrwo, andũ arĩa marigicagĩria nyũmba nĩ aingĩ, metereire mwene nyũmba ndakae kuma na banga, nĩgetha gũtigĩrĩrwo nĩ kwaiywo indo ciothe. Ũguo no
noguo nginya mawabici matariĩ, arĩa maraia wabici nĩ anyinyi, nĩ ma accountant, nĩ ma human resource manager, nĩo maraheo mandate ya gũcora quotation icio, na andũ na gũkũ nĩ matuĩriri, ona matiũ arĩa me wabici ona matiũĩ kũrĩa bara irakwo, ona matiũĩ maũndũ marĩa marekwo, nĩ tondũ nĩ andũ me thĩiniĩ, na arĩa menja nĩ waingĩ metereire maũndũ macio mothe. Ngai witũ nĩ arona maũndũ maya mothe mũreka ma mathara, na Ngai witũ nĩ mũrakaru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na aroiguĩrĩra athuri na atumia tha, amagarũre matige gwĩka maũndũ ma mathara, nĩgetha ũhotani na ũhonokio wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo mũno atĩ nayo mbũtũ ya atunyani ĩgatharĩkĩra nja. Waingĩra nja ĩno, waumĩra barabara ũgĩthiĩ na magũrũ, nĩ ũtũnganirwo nawe nĩ mũici wa ngeta, nĩ ũtũnganirwo nawe nĩ mũici wa tũhiũ, ũgathecwo kahiũ na ndũrĩ kĩndũ ũrorio, nĩ ũtũnganirwo nawe nĩ mũici wa mĩcinga wĩna gakari. Ngai witũ arogũtũteithia mũno, nĩ tondũ nĩ tũtharĩkĩirwo na mĩena yothe, na nĩ tũtharĩkĩirwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, na marakara maya na thakame ĩno ĩraitĩka ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai witũ nĩ arakarĩtio nĩyo. Maũndũ maya ma mathara marekwo, maũndũ maya ma mathara marekwo thĩ ĩno, ũragani ũkaingĩha, ũhahami ũkaingĩha, maũndũ maya ma mathara makaneneha mũno na makaingĩha. Ngai witũ nĩ mũrakaru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na wakorwo nĩ ũranjigua uga amen thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na wakorwo nĩ ũranielewa uga amen, na wakorwo nĩ ũrandĩka uga haleluya. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, mwene hinya nĩ kũrĩ na ũrĩa acirĩire gwĩka. Garũrũkai umai mwĩthare, mũtigane na mathara macio manyu, mũtigane na mawaganu macio manyu, mwĩrutanĩrie mũno gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona wathiĩ makanitha-inĩ ũgakoraga waganu ũyũ wa mathara ũrĩ okuo, andũ no marambũrũka indo cia kanitha, ũgakoraga mũndũ arathiĩ kũgũra speaker ya kanitha na nĩ mũtungatĩri, akoiga rĩthiti nĩ yandĩkwo ya ciringi 90 na speaker agũrire 30. Maya nĩ maũndũ ma mathara ya kanitha wa Ngai. Okorwo nĩ mwako wĩkuo wa kanitha, ũgakoraga maũndũ ma mathara nĩ maroneka, ũkonaga thimiti ũrĩa mũĩ wega biũ umaga 650 wa kanitha ũkĩgũrwo 720, o thimiti ũkongererwo ciringi 100 kana kĩrĩa mekuongerera, nĩ tondũ nĩ maũndũ ma mathara mareka, makaiya nginya kĩgongona kĩa Ngai. Rĩu matigĩtie hanini kũiya nginya sakramenti, matwĩrage sakramenti ĩroima ciringi 30 na yumaga ciringi 5. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, mekũiya maiye nginya thakame ya Jesũ Kristo, atĩ mũcuba ũmwe wa nĩ ciringi 1,500, tondũ mathara nĩ maingĩrire kũndũ guothe, waganu nĩ ũingĩrire kũndũ guothe, na nĩ tũĩ wega mũcuba ũmwe wa ndibei hihi ũkiumaga ciringi 300 kana o ũrĩa ũkiumaga o kĩrĩa mũkĩhũthagĩra kwanyu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mathara maya nĩ maingĩhĩte, nginya ona nguo iria ciĩhumbagwo nĩ atungatĩri ihinda no rĩgũkinya na icio no ikũmburũkwo, atĩ bundi ũyũ arĩhagia nguo wega mũno, ũyũ nguo ciothe full uniform, nguo original, ndimenya kiugo original kĩoimire kũ, no nĩ Caina watũgire na indo fake. Kĩndũ gĩkĩ nĩ original gĩkĩtigia Caina. Maũndũ macio nĩ matũgire, ũkaigua nginya uniform ya kanitha ũkĩrwo ĩno nĩ uniform ya mũtungatĩri na nĩ kara na nĩ ciringi 3,000 na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩngĩ nĩ 1,200, tondũ maũndũ ma mathara nĩ maingĩrĩte mũno thakame-inĩ citũ, ciĩ maũndũ-inĩ ma mathara, na Ngai nĩ arenda tũthambie tũthere, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũthambia tũthere tiga thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ, wanathiĩ ũgakora mũtungatĩri akĩhenania atĩ maikrofoni ĩno ndĩramĩgũrire ciringi 100 na nĩ ya ciringi 30, na makarĩkanĩra na mwendia wa nduka, mathara magathiĩ matambĩte ũguo ta mwaki wa nyeki. Ũguo noguo nginya wabici-inĩ cia thirikari kũraiywo, ũguo noguo nginya mawabici-inĩ ma makanitha kũraiywo, ũguo noguo nginya mawabici-inĩ cia arĩmi iraiywo, na arĩmi magatunywo kahũa kao, magatunywo macani mao, magatunywo mbembe ciao, gũtirĩ kũndũ andũ mangĩũrĩra, magatunywo iria rĩao. Ngai ũyũ nĩ aiguĩte ruo nĩ tondũ wa maũndũ maya, na nĩ wega kũhingia kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega mũgarũrũkĩre Ngai, mũtigane na mawaganu manyu, nĩgetha na mũhũthĩrie thirikari wĩra, ona njĩra citũ ikĩhũthahũthia andũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Ugai amen. Na no ndĩrona no mũroiga amen na ngetĩkia tũrĩ o hamwe mũno, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia mũno. Maũndũ mangĩ tũkũigua nĩ tũkũigua maũndũ methithi mũno na maũndũ mangĩ me magigi mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia tume thĩinĩ wamo, tondũ moko maitũ matiamũrĩtwo maitanage thakame. Maya moko maitũ mamũrĩtwo marathimanage, moko maitũ matiamũrĩtwo maiyage indo ciene, moko maitũ mamũrĩtwo mambararagĩrio arwaru makahona, moko maitũ matiũmbĩtwo nĩgetha
mahurujaga nyumba cia thuri na atumia kuharagania ibada cia thuri na atumia maya moko mombetwo ma gucokanĩrĩria andũ a Ngai nigetha hinya wa Ngai ũkagĩa igũrũ rĩao. Jesu witũ arotuteithia na Jesu witũ arotuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega no nyite wega. Wewe maũndũ-inĩ ma mathara nĩ ũĩ mathara marĩa wĩ thĩinĩ wamo, nĩ ũĩ ũici ũrĩa mũthugundaga na pastor ũcio wanyu, nĩ we ũĩ ũici ũrĩa mũthugundaga na bishop ũcio wanyu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ we ũĩ ũici ũrĩa mũthugundaga na manager ũcio wanyu, nĩ we ũĩ ũici ũrĩa mũthondekaga na human resource manager wanyu, nĩ we ũĩ rĩthiti iria mwandĩkaga cia mathara. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Mathara nĩ makuĩte maũndũ maingĩ mũno, na we nĩ ũĩ harĩ ũrũgamĩte na mathara, na nĩ ũrataũkwo mũno na ũkamenya nginya biũ ũrĩa wĩkanĩtie. Nyonaga rĩngĩ ta rĩrĩa twakĩrĩ wĩra nĩ twathiaga na Rucithua nĩ mũira, nĩ twathiaga rĩngĩ ũgakora nĩ twaheo mbeca cia taxi ĩyo niĩ Ngai nĩ mũira ndirĩ ndongerera nduru kana ciringi, ndatwaraga exactly rĩthiti ũrĩa ĩroiga, no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ kũiya na rĩthiti mbeca icio itingĩgũteithia. Nĩ kũrĩ mera-inĩ ĩyo ya maũndũ me mathara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ohorwoi cioho ciothe cia maheni, cioho ciothe cia mathara, nigetha hinya ũrĩa Ngai arenda kũrekereria thĩno aũrekererie. Kuohorwo kũrĩa Ngai arenda kuohora andũ ake, Ngai witũ atuohore. Nineve magũthũkĩrwo na magũtũkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jona, mũthamaki nĩ kũnyuithia nyuithirie nginya nĩ kũhingithia nginya ng'ombe kũnyua maĩ, akiuga andũ othe mehumbe makũnia marĩrĩre Ngai wa Isiraeli. Na thutha wa thikũ 2-3 Nineve nĩ kwagarũrũkĩte gũgatuĩka kĩgongona kĩa Ngai na mũthiro ũgathengio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo muona twagarũrũkĩra Ngai na twaigua mũgambo wa Ngai, thayũ nĩ ũkũgĩa thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, gĩkeno nĩ gĩkũgĩa thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Ikuũ tondũ ndĩramwĩrire gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na kĩhingũrĩirwo kĩrateng'era, ti ta ũrĩa kĩrokaga kahora makinya rĩmwe kwa rĩmwe, rĩu nĩ kĩongongereire speed. Nake Saitani nĩ ehĩtĩte na ti andũ arabatara akũmũrũmĩrĩra. Rĩu ndakwĩra nĩ kũũraga arenda kũnyita, tondũ nĩ arona rũciũ tũngĩgarũrũka ũrũgame na Ngai wa Isiraeli agakũnina mbere, ũcio ũngĩ akamũnina mbere. Nĩkĩo ona ikuũ ciongererekete ũguo. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega mũno ke njokere kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 7 kwambĩrĩria 1 nĩho tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene nĩ njiguaga ikĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ namba 1052 kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩcio makĩrĩ nacio. Kamũra-inĩ ka mbere nĩko ndĩrenda gũcokera nĩgetha njoke nyingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ ndenda kũhonia Isiraeli rĩ, hĩndĩ o ĩyo wĩhia wa Efiraimu nĩ ũguũkaga, ona waganu wa Samaria. Efiraimu wĩhia wake ũkaguũka, Samaria ũmaraya ũkarũgama, nginya mawabici-inĩ. Ngai witũ arotũteithia tondũ rĩrĩ nĩ gwĩka mekaga maũndũ ma mathara, nake mũici atonyaga na thĩinĩ, onayo mbũtũ ya tunyani ĩgatharĩkĩra nja. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega na nĩ wanyita hau nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga kerĩ. Nao matiĩciragia ngoro-inĩ ciao atĩ nĩ ndirikanaga waganu wao wothe, na rĩu ciĩko ciao ene nĩ imathiũrũrũkĩirie na mbarĩ ciothe igakorwo irĩ mbere ya ũthiũ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũthiũ-inĩ wa Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ ndĩ ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngai arona magongona ndutĩte marĩ magigi mohoi wa mĩhianano na ndĩ mũtungatĩri. Ndambararia moko makwa na igũrũ atĩ nĩ kũhoera ndĩrathaithanĩra kanitha wa Ngai. Ngai ararora ibete iria ndĩ nacio na mahinya marĩa ndĩ namo moko-inĩ marutĩirwo magongona methithi ma gũthatia wĩra wa Ngai, mateithie wĩra wa ndaimono. Ũguo maitho-inĩ ma Ngai wambararia moko maku na igũrũ, menya kana moko maku nĩ matheru, menya kana moko maku Ngai amarũthĩrĩria ekuona kũgurara kwa mũriũ mũthenya barigici, kana ekuona kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Moko maitũ nĩ tũrambararia na nĩ tũrahoya, no Ngai arũthĩrĩria na ũthiũ wake rĩ arona kĩ? Aratũngwo nĩ kĩ? Aratũngwo nĩ moko maitĩte thakame, moko maiyĩte makanitha, moko maiyĩte mawabici, moko magerete ngero, moko moete indo ciao magathiĩ magacihotha
kigongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ arotuteithia. Ũthiũ wa Ngai ũrona kĩ? Maru maya tũrathiĩ gũturia rĩ, maya maru nomo tũthiĩte gũturia ũgo-inĩ, na nomo tũthiĩte gũturia ũragũri-inĩ. Ona tũkĩnyihia atĩ nĩ Ngai tũrahoya, ũthiũ wa Ngai watũrora ũrona igongona cia Ngai cia Baali. Ngai witũ arotuteithia. Nĩ kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, moko maku wa mbararia, Ngai arona ta tha wa mbũri, arona thakame ya mbũri atĩ nĩyo wĩhokete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ tũbatiĩ kũmenya ciĩko citũ ũrĩa itariĩ, na ũrĩa twĩtanĩtio na Ngai wa Isiraeli, na ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare, nĩgetha hinya na ũnene wa Ngai wonekane. Ndambararia moko ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, reke Ngai atige kuona gĩko moko-inĩ makwa, reke Ngai ndambararia moko make ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai akaririkana moria mũtharaba-inĩ, akĩrĩra nĩ tondũ wa ruo, akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Na niĩ ngĩra Ngai ndũgatiganĩrie rũrĩrĩ, ndũgatiganĩrie athuri na atumia aya, ona anake na airĩtu ndũkamatiganĩrie Mwathani. Ngai witũ arotĩĩo mũno na arogocwo mũno. Ũthiũ-inĩ wa Ngai ũrona indo ingĩ tofauti. Ngoro-inĩ citũ tũkiuga atĩ nĩ tũkũneana ngoro citũ kũrĩ Mwathani, tũgĩthiĩ kũneana ngoro ici irakorwo ititikanĩtie rũmena, irakorwo igĩthugunda maũndũ ma waganu, irakorwo igĩthugunda wĩhia mũtheri. Ngai arũthĩrĩria ngoro ici handũ ha gũikara, ũthiũ wake warora ngoro ici ũkaira ngoro, hona ũgeka ũkaigua ndingĩhota kũiganĩra harĩa, unless tũrutĩrwo ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ, twarie mata mũtumia ũcio Mũsamaria, nĩgetha tũhote kuohorwo na wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũrũgama na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta reke njokere kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ũnyite na ũtuĩke mũndũ wa gũtaũkwo. Nao matiĩciragia ngoro-inĩ ciao atĩ nĩ ndirikanaga waganu wao wothe. Ta igue mutiĩciragia, ona niĩ ndiĩciragia atĩ Ngai nĩ aririkanaga wĩhia wakwa wothe. Ngai ũrotuĩka wa kũndekera waganu wakwa wothe. Ngai ũrotuĩka wa kũrekera andũ aya mehia mao mothe. Ngai ũrotuĩka wa kũririkana athuri na atumia aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, ithe wa muoyo ũrotuĩka wa kũmarekera na ũrotuĩka wa kũmaririkana no mahotanĩre. Ngai nĩ aririkanaga waganu witũ wothe. Ngai nĩ aririkanaga wĩhia ũyũ wothe. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na rĩu ciĩko ciao ene nĩ imathiũrũrũkĩirie na mbarĩ ciothe igakorwo irĩ mbere ya ũthiũ waku. Atĩ warora mwena ũyũ nĩ rũhiũ rwa ũragani, warora mwena ũyũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ waganu wa mĩthemba yothe, tũthiũrũrũkĩirio nĩ ũru wothe, nĩ waganu wothe, na maũndũ macio nĩmo marakinyĩrĩra Ngai. Ndarũgama haha mbere nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ndarũgama haha thutha nĩ maheni na ũtunyani, ndarũgama guoko kuũrĩo nĩ maũndũ me magigi. You see, ũrigicĩirie nĩ waganu wa mĩthemba yothe, we ndũrĩ rĩhio ũtekĩte, na nĩ ũrathiĩ kũrũgama harĩa kanitha, nĩ ũrathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai. Wĩra nĩwe wĩtagwo mũgeni wa gĩtĩo Harambĩ, tondũ mbeca ũkĩrĩ na nyingĩ iria ũiyĩte. Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ tũrathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai tũiyũrĩtwo nĩ mehia na waganu, tũiyũrĩtwo nĩ ũrirũ wa waganu, tũiyũrĩtwo nĩ mehia maingĩ mĩena yothe. Mbere gũtirĩ kĩndũ, mbere ũkũiyũrĩte waganu, thutha witũ ũkũiyũrĩte waganu. Mũini wa rwĩmbo ateithĩrio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ũka na tawa waku ũkewakie gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka, we oka Jesu, tondũ Jesu arĩ mbere, Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Rĩu ti Jesu wĩho, ũguo nĩguo ndĩrenda kuga, na nĩkĩo ndaina rwĩmbo rũu mwena na mwena na mbere na thutha. Ti Jesu ũronekana, tondũ korwo tũtongoretio nĩ Jesu Kristo, twahoya Ngai wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, arũthĩrĩria ihoya rĩu agatũngwo nĩ mĩcumarĩ ya mũriũ, agatũngwo nĩ mbaru iria thecirwo, agatũngwo nĩ mĩcumarĩ iria thecirwo, agatũngwo nĩ thũmbĩ ya mĩigua, akaigua mahoya maitũ, akaigua gũkaya gwitũ na akaigua gũthaithana gwitũ. No rĩu athikĩrĩria ihoya rĩu aratũngwo nĩ ũmaraya, agatũngwo nĩ ũtharia,
mĩaria, agatongwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, agatongwo nĩ roho wa maheni, agatongwo nĩ roho wa ungumania. Maũndũ macio mothe nĩmo maratũnga Ngai na marĩ ũthiũ-inĩ wake, na nĩmo matũthiũrũrũkĩirie, na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na ũtaũkwo wĩyaũre na warie ma, nĩgetha hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. O tũgĩthiaga na mbere twakinyia hau kamũrĩthi ga kerĩ twambe tũheo rwĩmbo, nĩgetha nani nyambe ngunde tũmaĩ, nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na tũhotanĩre na tũkorwo twĩ hamwe. Nyona twekĩra rwĩmbo ũkona amwe nĩ mora, angĩ nĩ maga gũkirĩrĩria, kirĩrĩria nginya ihinda rĩrĩa tũkũrĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ na gũkirĩrĩria kumaga kũrĩ Ngai. Ũguo ũngĩona mũndũ ũtarakirĩrĩria ndarĩ thĩinĩ wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũkirĩrĩria na nĩ mwĩnyihia. God bless you. Mũciarire mũtuĩke aithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake rĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro agatharia nyũmba ya tene agake njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwakirĩrĩria mĩtambo-inĩ, na nĩkĩo tũrauga twamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane tũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hangĩaga ũiguano wa Roho Mũtheru, Ngai witũ no wage ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ wega tũgĩe na ũiguano wa Roho Mũtheru na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩgetha thayũ na hinya wa Ngai wonekane. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai witũ nĩ arathiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ,
na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV online. Na nĩ tũtwaranĩte wega, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, nĩ Jumatatũ, na nĩ tũgũthiĩ nawe wega kiumia gĩkĩ, na tũkoragwo kuo thaa 1:30 ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 3. Ũguo tũtikoragwo na mathaa maingĩ ma gũkorwo na mahoya ma hwaĩ-inĩ na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Tũkoragwo na ithaa 1:30, no Ngai nĩ atũhotithagia gũkorwo tũmũtaũkĩtwo na tũmũmenyete na tũmwendete. Na no tũkoragwo na ũtungata wa rũciinĩ na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangarĩ, na Ngai nĩ akoragwo mwĩhokeire mathaa macio ma thaa 9 o nginya thinacara. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũtũnyitagĩrĩra na mũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mũkehokeka mũno wĩra-inĩ ũyũ, tondũ gũkorwo ho hĩndĩ ciothe, na nĩ bundles ciaku ũrahũthĩra, nĩ wifi yaku ũrahũthĩra, ona time ĩno yaku wewe ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka wega. Oho nĩ mũkoragwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially, no mũkoragwo mũgĩtũnyitĩrĩra, no mũkoragwo mũgĩtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona gĩa kwĩhumba no mũtũheaga, na wĩra ũyũ no mũkoragwo mũkĩrũgama naguo, no mũrutaga mĩhothi yanyu, mũkaruta tithe yanyu, mũkaruta sacrifices cia mĩthemba mĩingĩ, na gũtirĩ igongona na rĩmwe wanaruta rĩgũtuĩka rĩa gũthata, tondũ Ngai witũ ndathatithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda no rĩgũkinya ũgethe 100 kwa 100, ũgethe 60 gwe 60, na ũgethe 30 gwe 3. Bata nĩ ũkorwo ũhandĩte, tondũ ũkũgetha kiwango kĩrĩa ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ti ũndũ wa kũringĩrĩrio, nĩ ũndũ wa andũ mekaga na ngoro theru, na andũ acio makoragwo na meciria ma Ngai, nĩ tondũ wa kwenda kũnyitĩra wĩra wa Ngai. Angĩ nĩ mahũthagĩra namba iria cia thimũ 0720 44 34 64, 0722 475 44, no mahũthagĩra ĩngĩ ya Reverend Rachel 0721 237 982, na no tũhũthagĩra paybill number ni 41981. Icio ciothe nĩ tũkoragwo tũheanĩtwo, na no ndĩretĩkia with time nĩ tũkwandĩka account cia kanitha hau, na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ mwĩhokeku, na akorwo Ngai witũ atũũre mwĩhokeku igũrũ ritũ, na ithuĩ tũtũũre tũrĩ ehokeku wa wĩra-inĩ wa Ngai. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa Hosea 7, nĩ twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka mbere na tũgathoma nginya kamũra-inĩ ga kerĩ, na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũiguĩte, na nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte, na nĩ harĩ ũndũ ũtaũkĩtwo, tondũ nĩ wega rĩrĩ, onokorwo tũtigũkĩrũga mbere ya ndarama rĩ, twaigua rĩ, tukamenya ũhoro ũcio nĩ wakwa, ũhoro ũcio nĩ wa bũrũri wakwa, ũhoro ũcio nĩ wa itũũra rĩakwa, ũhoro ũcio nĩ wa nyũmba yakwa. Ndũkorote mũndũ ũngĩ kuua mũrigo ũcio arĩ we, nĩ tondũ mũrigo ũcio nĩwe ũrakuithio nĩ Ngai. Na nĩ hegũkinya hĩndĩ tũingĩre mahoya-inĩ maritũ mũno, marĩa Ngai witũ egũtũhotithia, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Wona ihinda rĩu rĩarekererio nĩ mwene hinya, no tũkũgĩa na ũtungata ũcio wa mahoya. Ndĩrenda gũcokera hanini nĩgetha ũke ũnyitĩte, tondũ nĩ nyendaga mũndũ agataũkwo wega harĩa kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Na kamũra-inĩ ga gatatũ nako no karitaritũ hanini, na ndĩretĩkia Roho wa Ngai nĩ egũtũtaũrĩra na nĩ egũtũma tũtaũkwo na tũmenye nĩ ũrĩa Ngai witũ aroiga, na ũrĩa Ngai witũ arenda ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ ngoro yaku nĩ ĩbataranĩtie mũno, meciria macio maku nĩ mabataranĩtie, mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, nĩ ũbataranĩtie mũno. Ikara ũthingu-inĩ na ũikare ũtheru-inĩ na ũikare ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra, na Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũmũremaga, na gũtirĩ ũndũ ategũtwĩkĩra. Bata nĩ kwĩnyihia na gwathĩkĩra Ngai, bata nĩ kũgoca Ngai ũyũ, na bata nĩ kumbũra Ngai ũyũ, kũregana na mawĩhia na kũregana na mawaganu. Kamũra-inĩ ga kerĩ tũgĩcokera nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ, noguo nĩguo tũthomaga, tondũ nyendaga ũkiuma hau ũkoimaga ũmenyete nĩ twathomire Hosea 7, nayo igaga ona. Hau nĩho hoimĩte prophecy ya bũrũri, nĩho hoimĩte prophecy ya matũũra, nĩho hoimĩte prophecy ya mĩrĩ ĩno itũ, nĩho hoimĩte prophecy ya makanitha, nĩho haririo maũndũ maritũ kana maũndũ mahũthũ, o ũrĩa ũgũkua na ũrĩa ũgũtaũkwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nao matiĩciragia ngoro-inĩ ciao atĩ nĩ ndirikanaga waganu wao wothe.
Oguo no nginya andu a Ngai mwiharirie, andu muimbure mawaganu mao mothe, aria mari mawabici-ini cia thirikari, aria mari mawabici-ini maria manene muno, ona aria othe mari State House, ona aria othe mari makanitha-ini, andu ni magie na ihinda ria kumbura mawihia na mawaganu mao, nigetha Ngai tondu ni araririkana wihia, ni araririkana waganu, ni araririkana undu wikite na ndumburite. Oguo ni wega kuumbura, ni wega kuhera undu-ini uyu, nigetha Ngai eke undu uria aciriire gwika na ihinda tondu ni riri. Ni wega wihoke Ngai, na ni wega onakorwo he kindu uyite kia mundu, ni wega ucokie. Wakorwo wina giciko kiene kia mundu cokia, wakorwo nginya na wina kadici kene ga gwikira kamucere cokia. Tuindo tuu twa ciringi 30 andu ni matahuthagia na makona tatari twa ucio, wakorwo ni kuheyo hetwo ri cokia. Wakorwo ni karamu ka mundu wina kona ni raririkana biu gaka ni karamu, na nikio giatumire wone fegi ciohereirie turamu tutu karatathi tondu andu ni matukuaga muno. Ona umuthi no ukora andu makigeria gutua nigetha makue tondu moko ma andu ni mamenyerire uici. Ngai toro tuteithie kiria wina kio kia mundu cokia. Mundu uria uigiriire kigenyo ri thio muherere umwire ni nie nguigiriire kigenyo, ni nie ngucambithĩtie uguo wothe tondu ihinda ni ikinyu. Ngai witu ahonokia andu ake aria arenda kuhonokia na aria mekwenda kuhonokio ni Ngai, na tondu Ngai nie tiaga mundu waigua andu na agaruruka, ucio niwe Ngai uria tukwenda. Uguo matieciragia ngoro-ini ciao ati Ngai uyu ni aririkanaga waganu wao wothe, na riu ciiko ciao ene ni mathiururukiirie na mbari ciothe igakorwo iri mbere ya uthio wakwa. Uhoro ni uhoro muritu muno tondu waganu waku niguo guthiururukiirie mwiri waku, waganu waku niguo uronekana nyumba-ini yaku. Ona twandikite tumaundu haria nyumba-ini ni twandikaga tu phrase twiho twandikagwo nyona twandikitwo the family that prays together stay together. Ngai ni aramenya uguo tiguo kuri. Ngai aruririria ri arona uhoi wa mihianano wi thiini wa nyumba-ini iyo, mihianano iyo niwe guthiururukiirie. Ona wandika haria, ona wandika ati Ngai niwe munene thiini wa nyumba ino, agathikagiriria tukiaria. Ndio kana wakorete tumaundu twandikagwo athikagiriria mukiaria uhoro uria muguthii uhoi-ini wa mihianano, ni arona akamenya macio ni maheni mwandikite ha, ni maheni mwandikite ruthingo-ini. Ina kio kihengere kiria twandikite ngoro-ini citu, Ngai ona kio no arakiruthiriria na ni arakiona. Na uthio-ini wa Ngai ndurona uthingu thiini witu, uthio-ini wa Ngai hatironeka utheru thiini witu, uthio-ini wa Ngai haroneka waganu, kuroneka uhinga, kuroneka maheni, kuroneka maundu matiganite na andu matitikanĩtie. Na Ngai uyu ni arenda twiyaure maundu maya mothe nigetha tuhuthire ta kindu giake kia wira. Na Ngai witu ni mwihokeku ati na riu ciiko ciao ene ni mathiururukiirie na mbari ciothe, ni kuhenania turahenania, ni kwaria turaria uria gutari. Ngai witu ni atuteithie na tuhotanire. Uthio-ini wa Ngai wona twimbura mehia maitu, magongona maria turutaga mohoi wa mihianano ni meguthira, mari urutaga ni meguthira. Moimbure no manike muthenya barigici na uge ni ndagaruruka na ndatua matua mega na marumu magutungata Ngai uyu witu tacenjagia na utagarurukaga, na ni Ngai mwihokeku muno muno muno, na ni Ngai witu uyuritwo ni tha, na Ngai uyuritwo ni utugi. Ngai witu arogocwo muno, Ngai amurathime na mwike wega, na ni wega muikare kiugo-ini kia Ngai, na muikare tha-ini cia Ngai, na muikare mumenyereire mathani ma Ngai maria matacenjagia kana makagaruruka. Tondu twamenyerera maya mathani, Ngai witu ni egwika undu. Andu a Ngai kuri undu Ngai egwika, twetikira kuigua na gwathika na kumwenyihiria muno. Kamureni gakoiga atiriri thiini wa kamureni ga gatatu, tathikiriria haha na niho ndakwira haha no twage kwaria muno, tuthome tuhaige uguo tondu naho hena urutani waho wa mwanya, na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia na ni tugutaukwo. Maiguithagia muthamaki wega na waganu wao, na magakenia anene na maheni mao. Ngai witu urotuiguirira tha muno, uguo ni ta kuga wabici ici cihurite maheni. Tuiguithagia twaragia maheni nigetha tukenie magavana maitu, twaragia maheni nigetha tukenie maseneta maitu, twaragia maheni nigetha tukenie nginya muthamaki wa bururi. Uguo ni maheni matheri mathiaga matambanĩirio na Ngai ni murakaru. Maheni macio tuhuthagira, maheni macio tuhuthagira, waganu ucio tuhuthagira, Ngai witu ni murakaru niguo.
na haha nĩho ndikwenda kũingĩra mũno tondũ nĩ harĩ makĩria ma ũrĩa ndagĩka citũ itariĩ na makĩria ma ũrĩa ndagĩka citũ ihana. No ngenda kuga atĩrĩrĩ, ta nyita kiugo gĩkĩ wĩre Roho wa Ngai agũtaũrĩre. Tũkĩhinga program itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ meditate kiugo kĩu wĩre Ngai haiya atĩ maiguithagia mũthamaki wega na waganu wao na magakenia anene na maheni mao. Nĩ andũ igana wanahenania, nĩ anene igana wanahenia nĩgetha andũ mabutwo wĩra? Nĩ waganu ũrĩkũ mwonekana mũnene waku mũkĩgeria kũhithania maũndũ marĩa marĩ wabici? Nĩ biacara ĩrĩkũ mwanahũra na mũnene waku na mbeca icio mũgathiĩ mũkahũra ũmaraya nacio? Nĩ waganu wao nĩgetha makenia thamaki na makenia nene yao. Nĩ aruti a wĩra igana manoya bosses ciao magacitwara ũgo-inĩ nĩgetha maroge ng'ania ndakae kũruta mũnene ũyũ gĩtĩ-inĩ. Nĩ maũndũ maigana atĩa mekĩtwo na mekĩkĩte, na nĩmo maratũma igũrũ rĩrakare, nĩmo maratũma Ngai witũ arakare. Ndikwenda kũrika mũno haha, rekei tũhoe. Hinya no nene waku we mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ibuku rĩrĩ rĩa Hosea 7. Ngai he ũtaũku wa kiugo gĩkĩ no he andũ aku ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndahoya bĩba na gwĩtĩkĩrĩka na ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Eheria itherũ thĩinĩ wakwa, eheria itherũ thĩinĩ wa thuria na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete, na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na nĩ ngwaria mũgambo waku. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, tondũ guoya nĩ iherithia. Ũreke njĩre andũ aya maigue na manyite, na manyita Ngai nĩ mekũgarũrũka andũ aya na magũtungate na ũthingu na ũtheru. Na rĩrĩ Mwathani nĩ ũkũhonia thĩ ĩno tondũ ĩbatarĩte o andũ kumbũra na kũhera mawĩhia mao na kumbũrĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na kuga nĩ mũthamaki wa thamaki. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia, ndigana na mawaganu ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Aya mahonoka mũthamaki wa thamaki na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria Roho Mũtheru igũrũ rĩao nĩgetha marute na mathomithie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, tuma nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twathiĩ wega 1:30. Ngai amũrathime na amwĩke wega athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya twĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete na nĩ njũĩ na inyuĩ no mũnyenda. Reke hau ndĩyugĩre nĩ ndĩmwendete, onokorwo mũtinjĩra kana niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ njũĩ no mũnyenda ona inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtuge na amwĩke wega. Tũtũngane rũciũ gĩthaa gĩa thaa 9 twĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, na agĩtũthomithia kiugo kĩa Ngai kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na mũthenya wa rũciũ tũtũngane haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ kuma 1:30 nginya 3:00. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you and good night.